Theophilus TV Murata wa Ngai. December mweri 2 turagwitira igongona ria mahoya. Muturire wa gutura tuthiururukaga ni twaukanja ni twaurega ni twauharagania thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. O Friday ya mbere o mweri nitukoragwo na igongona ria monthly prayers. Twana igererwo igenya itora riri nitwetigithokania nario na itora riri tuthikererie turekie tuhunjie Ngai uria tacenjagia na Ngai uria tagarurukaga. Na riu Bishop John Githire mena Reverend Rachel Wakuria maragwitira mahoya maya. Nairobi yothe tondu twi thiini wa itora ria Nairobi, Ngai tunengere utonga wa Nairobi, twihokere utonga wa Nairobi thiini wa ritwa ria Jesu. Irirokia ukingirwo gukinyerera Ngai witu mushayo wao ngirwo gukinyerera maithori mao mangirwo gukinyerera ni tondu uri tha. Igongona riri rikambiriria thaa 2 cia rucini. Kiria kirenda guthatio thiini waku thikureka githate, onawe kiria kiingitio thiini waku tenda hinya wa gukiohora thiini wa ritwa ria Jesu, tena hinya wa gukuohora ndeithitio ni Ngai ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Igongona riri tugakorwo kuria itura-ini ria Theophilus Church Njatha-ini Marurui Komongo. Twagutia na twakugoca twakunenehia ni tondu wi Ngai, ni tondu wa wihokeku waku watuma Israeli Misiri, onokorwo ni matwikire ngombo Ngai witu watumire megwatire matura maria mega. We munyite ugeni uke na murata, nake murata oke na murata, tushimanie na guoko kwa Ngai. Riria twari mawaganu-ini ni kuhorera wanahorera, riria twari mawaganu-ini ni gutweterera wanatweterera, riria twari mawaganu-ini Ngai witu ni ndaguthathaia muno ni tondu nowe wanatukirireria ukirirerio tahana wa mundu. Tucokie ngatho ni amu ona gukinyia ihinda-ini ta riri ni guoko kwa Jehova. No riu Ngai ni akuhonokia na Ngai ni akugarura, Ngai ni akuhe hinya mweru, noguo niguo gutoranirio. Thu ciakora tukiina rwimbo ruotoria no ruo ikoina ni tondu Ngai witu ni Ngai. Ndukariganirwo ni 5 ka mweri 2 mweri wa Gatumu niguo December. Inyuothe muri anyite ugeni. Theophilus TV Murata wa Ngai. Kunyihiria muno Ngai kigongona kia matu-ini ni tondu ni uri tha ona ni uri hoti. Twakwambararia ni tondu wi mwihokeku muthamaki wa thamaki, wi thamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini. Rekei twitikie kwi Ngai uhonokanagia, kwi Ngai ugaruranagia. Githe Paulo ndari muragani
na Ngai akĩmũgarũra na akĩmũhonokia. Nĩ atĩa ũũ Ngai athanĩte wĩke na ndwĩkĩte? Githĩ ndũkĩbatiĩ nĩ gwĩka? Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya mwĩtĩo nĩguo ũtũraihagĩrĩria na Ngai. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wataũkwo mwĩtĩo nĩguo ũtũmaga tũriganĩrwo nĩ Ngai. Ngoro citũ nĩ ithuthĩkangĩte mũno, ngoro citũ nĩ ciagĩte thayũ nĩ tondũ wa matuĩro ma ciira wa Jehova. Ukĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ũrĩ na thayũ wa Ngai na nĩ ũrĩ na gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩ na thayũ wa Mwathani na ndĩ na gĩkeno kĩa Ngai witũ, na ngaraha Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ngakenio nĩ ũthingu na ũtheru wake. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ na ndĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, kĩgongona kĩrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Ngai nĩgetha tũtungate Ngai ũrĩa we, tũtungate Ngai wa igũrũ, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Kĩgongona gĩkĩ tũnengeretwo nĩ Mwathani ũrĩ bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, nĩgetha tũtungate Ngai witũ, Ngai ũhoyagwo na agacokia mahoya, Ngai ũhoyagwo na akaigua, Ngai ũhoyagwo na akaheana, na tũhoyaga Ngai nĩ tondũ nĩ aiguaga na nĩ acokagia mahoya. Mwathani arogocwo. Ũrĩ bũrũri-inĩ ũrĩa wĩ mũrathime nĩ Ngai, ona ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya wĩ mũrathime, ũrĩ ũtugi-inĩ wa Ngai witũ ũtacenjagia, Ngai ũiguaga, Ngai ũhonanagia, Ngai ũrutanaga, Ngai wohoranaga, na Ngai wĩkaga maũndũ manene. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ gũkũ gwitũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Rĩu nĩ thaa 11 na ndagĩka 33 tũkwambĩte gũthikĩrĩria ihoya riuma hau, na ndona complaints gũtiuma thauti, nĩ network ĩna thĩna na kũmwe nĩ ĩranyita, no Ngai witũ no egũtũteithia na no egũtũhotanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ akũhotanĩre na Ngai witũ akũririkane, no rĩgũcokerwo rĩngĩ na rĩngĩ na rĩkorwo rĩambĩte gũthikĩrĩrio thauti wega nĩ ma-producer, nĩgetha tũkorwo tũgĩtwarana hamwe. Ngwenda tũhoe twĩre Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ihinda rĩrĩ gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩake gĩtheru, gũkorwo tũkĩmwambararia na tũkĩmũgoca. Tũrahoya Ngai nĩ tondũ nĩ aiguaga, na ndakwĩra tũrahoya Ngai nĩ tondũ nĩ acokagia mahoya. Rekei tũhoe. Nĩ njũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, na Ngai wĩkaga maũndũ manene. Nĩ ũtũtigithũkanĩtie na mawaganu ma thĩ ĩno, ona wara wa thĩ ĩno na ũhinga wa thĩ ĩno. Nĩ ũtũtigithũkanĩtie na ũhoi wa mĩhianano, na ithuĩ tũgatua matua mega na marũmu, tũkoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũgakena nĩ kũmenya we wĩ Ngai witũ, na nĩ ũgatũhe muoyo wa tene na tene, na nĩ tũgũtũrania nawe matukũ marĩa ũtũhete gũkũ mũhuro wa riũa. Twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi mwene thayũ na mwene hinya, twĩ moko-inĩ maku twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Maũndũ marĩa Ngai maratũgĩtĩra hinya, maũndũ marĩa maragĩa na hinya ũtũũro-inĩ witũ, twamaiga moko-inĩ maku. Reke Ngai wakwa Mwathani wakwa kĩmako na kwagaga ciehere thĩinĩ witũ, tondũ nĩ tũramakio nĩ maũndũ marĩa matũrigicĩirie. No tũthare na thakame ĩrĩa ĩraitire mũtharaba igũrũ, twawĩthambia na thakame ĩno nĩ tondũ nĩ theragia na ndĩrĩ ũndũ ĩtigagia. Twekunĩka na thakame ĩno nĩ tondũ nĩ ĩgitagĩra na ĩthambagia na ĩgatheria. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, Ngai wakwa Mwathani wakwa, wĩgocithie rũcinĩ rũrũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia,
na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũndũ wothe ũranjĩrorera na igũrũ rĩa mũndũ wothe ũrathikĩrĩria, na tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai, reke ũtorania waku wonekane. Rũa mbara cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Rũa mbara thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani, ũkĩrũgamia na ũkĩhande wega nĩ tondũ wĩ Ngai. Tweiga harĩwe tũmenyete we nĩwe thayũ witũ, na we nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩwe mwĩhoko witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Kuona Jesu agĩthĩnio hau mũtharaba-inĩ, akorwo nĩ athĩnirie, akorwo nĩ akuire, endaga gũtũhonokia tũkinye mwago-inĩ. Anyitwo nĩ kĩeha, o rĩmwe agĩthithina thakame nyingĩ mũno, tiga mũraika wokire ũmwe akĩmũtiga, nĩangĩakuire hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Mumunya akĩra athigari, ũyũ nĩwe mũnyitei, mũmuoe na ndakore, mũngĩenda kũmũraga ũhoro nĩ wanyu. Mamonyita mamwana mikanda, ũtukũ mamũtwarire kũrĩ Pontio Pilatu, nake ũcio mũcirithie akĩmũria ũrĩ Ngai, nake Jesu akĩmwĩra nama ndĩ Ngai nĩ ũkanyona. Mũirĩtu kaĩ ũrĩ wa Jesu, nake mũtũmwo mũnene akiuga ndirĩ wake, akana Jesu gatatũ, nayo ngũkwĩgĩrama, akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo. Pilatu kayo tarĩ thoni rĩrĩa gwĩka mahĩtia, watiga Mwathani waku waiyũkia na Saitani, tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba, wanengera
Mwathani arogocwo muno nĩ wega ona kũgĩaga na ihinda rĩa gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai, rwĩmbo, mahoya. Maũndũ macio mothe nĩ matwaranaga rũgendo-inĩ rũrĩa tũrĩ thĩinĩ waruo. Mwathani akũrathime mũno, Ngai witũ akũhotanĩre mũno, na Ngai witũ atwarane hamwe nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ wĩ kũrĩa ũrĩ na wĩ harĩa ũrĩ, bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, itũũra-inĩ rĩrĩa ũrĩ, meciria macio wĩna mũtigana namo. Wĩhoke Ngai tondũ nĩ egũtwarana hamwe nawe. Gũtangĩka kũu ũratangĩka tigana nakuo. Ngai witũ nĩ egũkũhotanĩra, na Ngai witũ nĩ akũrũĩrĩire, na Ngai witũ nĩ akũririkanĩte. Na ndũrona kĩndũ kĩa bata ta kũririkanwo nĩ Ngai. We ndũgũtahwo nĩ Nebukadinezaru, we ndũkũragwo na rũhiũ rwa njora, we ndũgũthinĩkanio ũndũ-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo. Ngai witũ arokũririkana rũcinĩ rũrũ, Ngai witũ akũhotanĩre, na Ngai witũ akũhe thayũ. Nĩ njũĩ angĩ manyitĩte karamu na karatathi, ũrageria gwĩka budget ĩkaga kũingĩrana. Thukuru nĩyo nĩ yahingwo, ciana nĩcio icio nĩ ciainũka mĩciĩ, na rĩrĩ nĩ ũrĩ na mũbango ũrĩa ũrabangĩte na ndũnaingĩrana. Nĩ ũrĩ na mũbango ũrĩa ũrabanga wa Januari ciana kũingĩra form 1, ũratangĩka nĩkĩ? Kuma class 1 nginya 8 nĩwe ũramũthomithirie, githĩ ti hinya na guoko kwa Ngai? Ndũtige kũmakio nĩ kĩrathi kĩa form 1, ndũtige kũmakio nĩ kĩrathi gĩa class 8, ndũtige kũmaka. Ngai ena ciana icio mũtangĩkagĩra, Ngai ena mwana ũcio ũratangĩkĩra, Ngai ena mwana ũcio wendete mũno. Ũguo rĩ mũbango-inĩ wa Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũririkana. Nĩ njũĩ aingĩ maraikara mamakĩte, rĩu hihi wakwa nĩ akahĩtũka form 4 athiĩ university, na rĩu ahĩtũka rĩ ngamũtwara university nakĩ? Wambĩrĩria kwĩgia nĩkĩ? Wambĩrĩria gwĩtanga nĩkĩ? Wambĩrĩria kwĩyũria ciũria nditũ nĩkĩ? Suleimani rĩ, na nĩ mũthamaki rĩ, warĩ na ũũgĩ mũingĩ mũno wa Ngai rĩ, aringithanĩrio na nyeki ya gĩthaka. Suleimani, ũĩ mũthuri ũcio ũũgĩ ũrĩa wothe arĩ naguo wa Ngai, ũmenyo ũrĩa wothe arĩ naguo waheanĩirwo igũrũ, magongona marĩa mothe arutĩte magakenia Jehova Ngai, ũũgĩ wake na ũmenyo wake na ũtaũku wake wa maũndũ na ũtui wa cira wake na kĩhoto na ũũgĩ wa Ngai aringithanĩrio na nyeki ya gĩthaka. Aringithanĩrio na nyeki ĩtagwo gĩtoka, atĩ ona agemete na ũkaru wake wothe na ũthaka wake wothe na ũũgĩ wake wothe na mũikarĩre wake wa kĩrathi kĩa igũrũ mũno, aringithanĩtio na nyeki ya gĩthaka. Na nyeki nĩ ĩrĩeruraga rũcinĩ, hwaĩ-inĩ ĩgacoka kũhoha. Ũguo tiga kũmakio nĩ mwana ũcio, tiga kũmakio nĩ kamwana kau, kairĩtu kau, tiga kũmakio nĩ hau makinyĩte. We nĩwe Ngai witũ ahũthĩrĩte makinye hau, na nowe Ngai ekũhũthĩra makinye harĩa wĩrirĩirie. Mwathani arokũiguĩrĩra tha, na Ngai atũme ũtige gwĩtanga, ũtige gũtangĩka, ũtige gũthĩnĩka nĩ tondũ wa mwana. Cokeria Ngai ngatho tondũ we wĩna mwana ũratangĩka nĩwe. Nĩ kũrĩ angĩ mena mĩaka 25, 22, 18, 19 matarĩ ciana, nao maratangĩka magĩe mwana. Na rĩkorwo nĩ ndĩ kamwe karigagie thukuru, na rĩkorwo nĩ ndĩ kana kamwe nyonage gakĩrigia kĩrathi no gakanyinũkĩra. We nawe ndũrakĩrĩra nĩ waku ahĩtũke. Thĩno rĩ ndũngĩiganĩra Ngai witũ atarĩ ngoro-inĩ. Thĩno ndũngĩiganĩra ũtetĩkĩtie Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thĩno ndũngĩiganĩra ũtehokete Mwathani. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ta rĩu rĩ we ũrakena ũrĩkie kũratha kanyũmba gaku, nĩ kũrĩ ũngĩ ũrathĩte arenda gũkendia,
tondu kuu ari ti kwega nawe rore na riko ni ndita kuria thino ndungeiganira utari na mwathani ngoro-ini utari na Jesu Kristo ngoro-ini thino ri utunganaga na mutumia wa miaka 50 akiura akiuma kwa muthuri ni agiirwo ni muthuri ugacoka agatungana na kairitu ka miaka 22 nako kahiuhite gathie mihango ya gwetha muthuri gucaria muthuri mwathani arogocwo ndungeiganira na ndunginyotoka thino utanyotoretwo ni kiugo kia Ngai mihango iria tukoragwo nayo no ya tuhu na nikio kuherethu aririe uhoro wayo ati maundu mothe ni tuhu wa tuhu indo ciothe cia thi no tuhu wa tuhu no ndukae kureka urwo ni muoyo wa tene na tene ugitangikira na nikio kiugo gitwiraga thiini wa Johana 14 mutigatangike ngoro inyui angikorwo ni mwihokete Ngai tondu kwina kuria tuthiite guthagathagirwo giikaro nyumba ya wawe kuria rako kwina ituro nyingi na kungicenjetie ingire kumwira gutangirwo ingire kumwira no tondu gutiri undu ucenjetie ri tangikira giikaro gio turo wa tene na tene tangikira uthamaki uria utari wa guthira kiugo kiria gitacenjagia na kiugo kiria gutari hindi kigarurukaga na sorry uririkane ni kuri andu meriragiria hau uri na we ni ho renda kuma uthie riri-ini ucio ungi na wirutaniirie muno na ni wega na ndugakome tondu Ngai araturuta lebo-ini ino agatutwara lebo-ini iyo ingi araturuta riri-ini uyu agatutwara riri-ini ucio ungi ndukanoge no riri iganira ni tondu wa mwathani iganira ni tondu wa kiugo kia Jesu witu giki gutari hindi gigucenjia kana kigaruruke tariu ri aria kwao mathaa mararingana na maitu ri hakiri uria bangite gwika muthenya wa umuthi hakiri uria urabangite gwika ira na gutina kinyanira iganira ni tondu wa mwathani gia na kuiganira ono ngiririria undu na wone ndunoka moko-ini maku ndagika-ini iyo tikuga ati ni guthira wathira moko-ini ma Ngai ni kiambiriria kieru Ngai witu arokuhotanira Ngai witu arokuririkana na Ngai witu akurwirire mbara ciaku ciothe ndirakorire roho wa kwaga kuiganira kaingi na kaingi urekagiririo ni ngoma nigetha twagagio meciria nigetha ngoro citu ithunguthio nikio kwaga kuiganira ni spirit iguru muno thiini wa thi na niwe rarehe macindano uturo-ini wa mundu waga gukinyira mwariguo muruguo murataguo roho wa uiru ukamera na roho wa uiru wa mera roho wa uiru uciaraga kuninana no uciaraga gikuo uguo roho wa kwaga kuiganira hena rugano ruiho rukururanitie na roho wa kwaga kuiganira na kwaga kuiganira kurerekeria andu kaburi-ini uguo iganira uria uri na wire Ngai he kuiganira githi ndwahe gacai ga kunyua githi ndwahe kamugate ga kuria githi ndwahe nguo cia kwihumba na wahe gathabuni ga gwithamba na tumai ini ni ubati ni gucokagiria Ngai ngatho ni tumai turia withambaga natuo ta imagine korwo gutire mai ndurihaga mai tamaka ikorwo nduguraga gathabuni githi ndwamenya we wi murathime githi ndwamenya we wi mutoranirie ndukiiganire ni lebo-ini iyo Ngai agukinyitie tondu roho wa kwaga kuiganira waingira thiini waku ugukwerekeria roho-ini muru no kurigiriria kaburi-ini uragitwo kana uraganite mwathani arogocwo muno Ngai witu arokuririkana na Ngai witu arogutoraniria iganira wi hari uri muru na mwaru wa ithe witu na wire Ngai ni ihoya rirabatara mathaa 12 Ngai he roho wa kuiganira na ndikagire na roho wa kihitahitano kana na roho wa macindano uria andu magite naguo tondu roho uyu wa gucindana na roho wa kwaga kuiganira ni kiria wina kio na roho uyu wa macindano uraerekeria andu kaburi-ini ari na ithe witu na Ngai witu ni atuteithie tuguukirwo kiria kiraturia na kiratunina ni maundu mahuthu muno na maundu maria maturigiceirie na tondu hitho ciothe ni iguuritio cia iguru
kugerera roho-ini mutheru wa Ngai. Ngai arokuguriria roho cio wa kwaga kuiganira riria utaukitwo ri wa kwerekeirie ku thiini wa ritwa ria Jesu. Ni ukuheritwa ria your brother Elizabeth Kelly na Ngai amuririkane na muhonie. Ndaria kuhona iguru ria brother ya Elizabeth Kelly, ndaria kuhona thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ngai aromuririkana na mutoranirie. Ariu na ari ithe witu, ndirokire kumenya roho ucio ni roho muhuthu muno, no andu meciragia ni kawaida, andu meciragia ni mutugo, no kwaga kuiganira kurathie guciaranite maundu matiganite. Kwaga kuiganira na kiu Ngai akuhete kurathie guciaranite na maundu maingi muno. Ungiaga kuiganira ni muthuri ucio waku, wage kuiganira ni mutumia ucio waku, tarora haria wikoraga. Ungiaga kuiganira ni kiria Ngai akuhete, unyitagwo ni roho wa uiru, ukanyitagwo ni roho wa mang'urika. Wona ng'ani agurite kitenge kia mbere na gia keri na gia gatatu na we nduri wagura, ona kiria wagurite last year nduri warikia kuriha, ukanyitwo ni mang'urika, no wicirie guthie kuhoya kirira kwa Ngai nyeni. Ndirakorire andu kwaga kuiganira, na ndimwiraga uria Ngai witu andeithitie. Ndirakorire roho wa kwaga kuiganira niguo tumite andu aingi muno mahoe mihianano, niguo tumite andu aingi muno mekore tuburi-ini. Ariu na ari ithe witu, riri ni ihinda ria kwaria maundu maria maturigiceirie, maundu maria matukuhiriirie muno, maundu maria tuwi muno, na maundu maria tuonaga ta atari mugiro maitho-ini ma Ngai. Kwaga kuiganira ukuaga no kawaida, ona riu urakua no kawaida, tondu ni ureririria gukorwo uhana ucio ungi, ni ureririria gukorwo uhana Githire wa Nding'uri, ni ureririria gukorwo uhana Gertrude Priscilla, Benedita Ndegwa, Sara Musai, ni ureririria gukorwo uhana Margaret Wangari, ukieririria gukorwo uhana Mungai Florence. Ngai witu ni aguteithie. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni akuririkane, Ngai witu ni akuruirire, na no menye no tauko muthenya wa umuthi waigua nduraiganira ni tondu ng'ani aragurire kindu aragukira, ukamenya urorete irima. Bwana asifiwe sana. Tondu no wicirie guthie kuiya, no wicirie guthie kugera ngero nigetha agitige gukura, atige guthie na mbere, no gwikora thina-ini. Mwathani arotuiguirira tha. Ngai witu ni mwihokeku, Ngai witu ni ari tha nyingi, Ngai witu ni ari hinya muingi. Roho wa kuiganira urogia iguru ritu thiini wa ritwa ria Jesu. Roho wa kuiganira urotwarana hamwe na ithuĩ muthenya wa umuthi. Roho wa kuiganira na kwaga guteta, Ngai witu aroreka utwarane hamwe na ithuĩ muthenya wa umuthi. Ngai aroreka roho wa kuiganira ukorwo uri meciria-ini maitu no ukorwo uri ngoro-ini citu, no ukorwo uri mĩĩrĩ-ini ino itu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni akuririkanite, tondu riri uraga kuiganira na ni kuri meruo-ini. Mwari wa ithe witu, mũrũ wa ithe witu, uraga kuiganira na ni kuri methina-ini, uraga kuiganira na ni kuri muinikangite maguru, uraga kuiganira, uraturwo ni nyumba yene, uraturwo ni ngari yene, uraturwo ni nguo ciene, uraturwo ni neighbor cio urona rehumba nguo njerwo muthenya tundu tunini muno, no kaiguaga uru muno, ono kaiyaga nguo ciake cie mikanda-ini tondu nduraiganira. Roho wa kwaga kuiganira umite kusimu, wagagie kanitha wa Ngai, wagagie andu aria thure na aria mure. Ngai arotukura itamaka, nduri umaraya-ini, nduri utharia-ini, nduri uriwi-ini, nduri uhoi-ini wa mihianano, nduri kuu, ona ndurathie maruga-ini ma nyimbo-ini iria itagiriire, no ni wahurwo na spirit ya kwaga kuiganira, ugeciragia no kawaida. Niĩ ri ni ndi muhonoku, itakiiyaga, itagitharanagia, itakihoyaga mihianano. No ruitho ruria wina ruo ri rwa kwaga kuiganira ri ni runene muno, mũrũ na mwarĩ wa ithe witu. Undu uria wina guo ri wa kwaga kuiganira ri ni undu muritu muno. Ngai witu arotuiguirira tha.
we wi murathime iganira no riori ira Ngai ndeithia kuiganira na thimu ino ona ya ciringi 100 ndeithia Mwathani kuiganira na gakuo gaka tondu ni ukahumbaga riri ngiumagara na ngihunduka konekaga kahana keru. Mwathani ni thengio tondu na ndaga gwithamba na thabuni wa goro ona ndethamba na wa ciringi 5 ni theraga na ngoiga Jesu ni Mwathani. Ona ndaga kuria nyamo muthenya ona Danieli arĩire manyeni na agĩthakara maitho-inĩ ma mũthamaki no tugi wa Ngai ũkĩonekana. Ũguo iganĩra nĩ ũrĩ. Bwana asifiwe sana. Agimaga kuiganĩra maigua kwa neiba kũranunga pilau. Ndutige gũthikĩrĩria kĩrĩa mararuga mũro na mwarĩ wa ithe witũ. Ndutige gũthikĩrĩria kũranunga kĩ. Ndũiganĩre nĩ gakima kau gaku. Ona reta curia gakima hanini kaiguĩkane. Bwana asifiwe sana. Tiga kũmaka nĩ maica marĩa ũraikara. Maka nĩ maũndũ marĩa Ngai witũ akũharĩrĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Itanjĩra nĩ andũ aigana maroria mawĩra na we nĩ kũnegena ũranegenera wabici ĩyo rĩ, nĩ kũmĩnegenera ũramĩnegenera. Nĩ andũ aigana marahoya wĩra rũcinĩ rũrũ, nĩ andũ aigana marera Ngai ndako ona prayer request iria twĩ nacio cia mawĩra haha ũreciria cigana atĩa. Ũreciria nĩ anake aigana maratama magĩetha wĩra, ũreciria nĩ atumia aigana rika rĩaku marathiũrũrũka magĩetha wĩra, ona angĩ methaga nginya wĩra wa kũhũra nguo na nĩ athomu gũgũkĩra, nĩ ũgĩ gũgũkĩra, no we hau ũrĩ ndũraiganĩra ũrambĩrĩria gũcomplain. Ĩra Ngai he roho wa kũiganĩra, he hinya wa kũiganĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Reke ngwĩre ndĩrakorire roho wa kwaga kũiganĩra nĩ roho mũrutĩre igongona nĩ ndai mũno, ũgoka wĩhithĩte mũno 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 ũhũre andũ a Ngai, ũharaganie wĩra wa andũ a Ngai tondũ tamaa yaingĩra ũragererio gacĩra-inĩ gaceke ũtaraerewa maũndũ ũtara understand, ũgekoraga nginya na nĩ ũthire kũhoya mũndũ nguo ĩrĩa ĩkĩrĩte sande nawe wĩkĩre sande ĩno ĩngĩ. Ngai arogũteithia, Ngai arokũririkana, Ngai arogũtoranĩria, Ngai arogũtigithũkania na roho ũyũ wa kwaga kũiganĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Iganĩra nĩ ciringi ĩyo wĩnayo guoko, ta wĩrore moko maku nĩ marathime. Mbeca icio nyitaga na moko macio maku rĩ, icio iganĩra nĩcio. Tiga kwĩrirĩria cia mũndũ ũcio ũngĩ. We wiganagĩra nĩ ngiri icio 20 ciaku ira, ngiri icio ciaku ira milioni 1, ciringi icio ciaku ira 200,000, icio nĩcio Ngai akũrathimĩire. Nayo nĩyo lebo yaku. Tiga kwĩrirĩria kũingĩra lebo-inĩ ya 400,000 Ngai atagũkinyĩtie. Tiga kwĩrirĩria kũingĩra lebo-inĩ ya milioni 2 Ngai atagũkinyĩtie. Hau ũrĩ na ngiri ciaku 20 iganĩra, hau ũrĩ na ngiri ciaku 40 iganĩra. No na ngiri icio 40 ũranyarara nĩcio irũgamĩtie wĩra wa Ngai, nĩcio irũgamĩtie kiugo kĩa Ngai. Tondũ ngiri icio ciaku 40 ndũtĩragĩria kũruta ngiri 4 cia gĩcunjĩ gĩa 10. Ũguo nĩ irutĩte wĩra. Ndũkae gũcira na ndũkae gũcinyarara na ndũkae kwĩrirĩria kĩrĩa ũtarĩ nakĩo. Ngai witũ arogũteithia mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, na Ngai arokũhe revelation ya roho ũyũ wa kwaga kũiganĩra. Ũmenye umĩte kusimu kwa ngoma na nĩ gũtũmwo tũmĩtwo nĩgetha ũthatie na ũhukie na ũng'ũrie kanitha wa Ngai. Ngai witũ arokũririkana. Tarora nguo iria wĩkĩraga, tarora ngari ĩrĩa ũtwarithagia, iganĩra. Wambĩrĩria kwĩrirĩria maũndũ mangĩ manene rĩ, nĩ ũgwĩkora hatĩka-inĩ. Na Ngai oiga nĩ egũgũkinyũkithia ikinya, nĩ egũgũkinyũkithia. Ngai he ngoro ya kũiganĩra. Kĩrĩa ũndathimĩte nakĩo he ngoro ya kũiganĩra. He mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake ũyũ, mũirĩtu ũyũ na mwana mũnyinyi ngoro ya kũiganĩra. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũhe ngoro ya kũiganĩra, nĩ tondũ we wĩ Ngai na wĩ Ngai ũgũtũruta riri-inĩ ũyũ tũtware riri-inĩ ũrĩa ũngĩ. Maũndũ mothe thĩ ĩno nĩ mekũhũtha tondũ kanitha ũrorete kũgĩrwo. Kanitha ndũkũgĩrwo andũ magĩstrainaga gũthiĩ USA. Kanitha ndũkũgĩrwo andũ magĩkagĩrĩrwo restrictions cia visa na maũndũ marĩa mangĩ. Maũndũ macio mothe ndakwĩrire nĩ mekũhingũrwo, maũndũ macio mothe ndakwĩrire nĩ megũthengio. Nĩ tũkũgeria kũhũthĩrio maũndũ, no nĩgetha tũrorwo kana nĩ tũgũikũrũka irima kwa ngoma. No ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo
na toria Ngai aikarire giti giake gio thingu na gio theru tutigukenio ni maundu maria mekurekererio tutigukenio ni maundu maria tukuhuthirio tugukenio ni riri na hinya wa Ngai uria tuturaga twaritio horo waguo no uria tuturaga tuhunjitie Ngai witu tutiecenjia ithuĩ tutire rugendo turahuthirio tondu rugendo rwa matu-ini ni turui mikire ya maundu ya Ngai witu ni tumiui miugire ya maundu ya ciugo ni tuciui Ngai aromuririkana na Ngai witu aromutoraniria Ngai witu aromuhotanira na maundu mothe marogacira ni tondu wa Ngai iganira muru na mwarĩ wa ithe witu tiga gutangika ngoro tiga gutangika na kuguo kubangite guthie wina nganja thie ni gukora Ngai agwetereire kuri andu mekwamukira kiama kinene muno muthenya wa umuthi gukiuga gutukena gukie kuri maundu Ngai ekwerekeria moko-ini maku na wamukire undu ucio thiini wa ritwa ria Jesu Ngai witu undu ucio watheithia ati ni kuri andu mekwamukira undu reke mawamukire ndauhitha thakame-ini ya Jesu Kristo ni njetereire kuigua mawira gugituka na gugikia ati kuri undu mweru wikite cenjeria ndungata ici ciaku muturire cenjeria ndungata ici ciaku muonere na mwikire wa maundu no mahe kuiganira ni tondu wa utugi wa Ngai undu ucio turitio kuhatiriirie na wiruo Ngai witu ni awerekeria moko-ini maku ndukurira ringi ndugucakaya ringi nduguturwo ringi thiini wa ritwa ria Jesu amukira utorania mweru no guka moko-ini maku thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru ni kwagaruranio maundu thiini wa thi ya kiroho kuri undu wagaruruka Ngai witu kuri wira aruta Roho Mutheru wa Ngai kuri wira aruta na ni kuri we waigua mugambo uyu na wamukira ni kuri we waigua kiugo giki na wakiamukira ni kuri we waigua kiugo giki na woiga kiugo giki ni giakwa ni ndamukira undu uria uturaga wiririirie no undu uria uturaga utengeranitie naguo ihinda riaguo ni riakinyanira thiini wa ritwa ria Jesu ni uturaga wiririirie mami wanyu aine gitanda-ini ni tondu wa murimu ni aharurukio-ini gitanda-ini ni uturaga wiririirie baba wanyu ahonio kuhonio ni kwarekererio kuma giti-ini gia thamaki Ngai witu urotuma andu aya mataukwo urotuma andu aya maigue urotuma andu aya mamenye urotuma andu aya mamukire anointing ino thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru kuri maundu marekererio kuri njira ciahingurirwo na ciahinguka ciaku na cia ciana ciaku ndugustrain hindi ingi ndukurira hindi ingi ndukuga mbu hindi ingi riu ni uri rotagwo no getagwo murathime thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru amukira maundu maria uturaga wiririirie undu uria uturaga wiririirie tondu ni waigua horo wa kuiganira na ni waiganira iguru ni riehiuria Ngai kuri wira aruta Roho Mutheru wa Ngai kuri undu weka thiini wa ritwa ria Jesu muthamaki wa thamaki ni kuri marandikirwo gikuo matiekua ni megutura muoyo ni kuri mathikoma andu mathikoma o mangikahariririo Saturday ringi ni gikuo ni giatira thiini wa ritwa ria Jesu Ngai uria urugamagia gikuo Ngai uria uriukanagia kuri undu weka uturo-ini waku ni njui ni uramaka ukoria mamu wanyu angikuo gutigwoha baba wanyu angikuo gutigwoha kuri maundu matarikiriire Ngai ni acokia muoyo iguru ria ciaria ciaku Ngai ni acokia muoyo iguru ria ciana icio ciaku Ngai arogutoraniria nawe Ngai agutongoria witikire kurithio na kumenyererwo ni Ngai Ngai uyu agutongoria witikire kumwinyihiria witikire kumuthikagiriria witikire kwamukira hinya wa Ngai na witikire gutoranirio ni Ngai kwina utoria munene wone kana ndagika-ini no na ithaa riri thiini wa thi ya kiroho aria mataukwo ni mataukwo na aria matari marakinyirirwo ni utauku wiorekagiriria roho wa ugi wiorekagiriria roho wa umenyo Jesu kigongona githeru rekereria roho wa ugi na roho wa umenyo kigongona-ini giki nigetha andu aya mataukwo ni mugambo uyu wanatura unyararitwo kwanyu wanatura unitwo thimo kwanyu itura riu nirikwambiriria gugwetha na rikwire wi murathime tondu kuri undu Ngai eka iguru ria muturire waku kuri wira Ngai aruta iguru ria muikarire waku wihokeke Ngai-ini na ndugathanganie kiugo-ini kia Ngai
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu arokũguũrĩria, Ngai ũyũ arokũhotanĩra, Ngai ũyũ arokũririkana, Ngai ũyũ arogũtooranĩria, maũndũ mothe marogacĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ nĩ kũrekererio ũndũ mwerũ moko-inĩ maitũ, nĩ twacokia ngatho. Amũkĩra magongona maitũ ma ngatho, amũkĩra igongona rĩakwa rĩa ngatho, tondũ Ngai nĩ kũrĩ ũndũ mwerũ weka. Matũ makwa nĩ ndĩraigua maũira maingĩ, maitho makwa nĩ mareyonera maũndũ manene. Nĩ thengio nĩ maũira maya ndĩraigua na matũ makwa, nĩ thengio nĩ maũndũ maya ndĩreyonera na maitho makwa. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ rote na orwo kumio. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũhotanĩra andũ aya, nĩgetha moigage kwĩ Ngai na matũũre makenetio nĩ hinya waku, matũũre makenetio nĩ ũhotani waku. Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ wahotanĩra ciana citũ, nĩ wahotanĩra athuri aitũ, nĩ wahotanĩra atumia aitũ, nĩ wahotanĩra aciari aitũ, nĩ weka ũndũ mwerũ. Nĩ kũrĩ andũ maninĩrwo macira matũũrĩte mamoimĩte thutha mĩaka mĩingĩ, macira matũũraga magucanagĩrio. Ngai witũ nĩ amakinyia mũthia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tondũ nĩ ũiguĩte mũgambo wa Ngai na nĩ wonete hinya na ũnene wa Ngai. Nĩ kũrĩ andũ macokeria indo ciao itũũrĩte ciohetwo mawabici-inĩ, itũũrĩte ciohetwo mabengi-inĩ, nĩ kũrĩ andũ macokerio mĩgũnda yao, nĩ kũrĩ andũ mangĩratahirwo indo ciao no matiĩtahwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩrĩa gĩaku kĩrahurunjũkĩte nĩ gĩatuĩka gĩa gũcokio moko-inĩ maku. Ngai witũ arokũririkana, thayũ ũcio ũtararĩ naguo gĩa naguo, hinya ũcio ũtararĩ naguo gĩa naguo, ũtoorani ũcio ũrerirĩirie wamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ arotũririkana na Ngai witũ arotũhotanĩra. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũyũ ũthamakaga thĩ ĩno yothe na agathamaka matu-inĩ, niwe watũhotanĩra rũcinĩ rũrũ, niwe watũgitĩra rũcinĩ rũrũ, na niwe watũririkana rũcinĩ rũrũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Maithori marĩorĩraga nĩ tondũ wa rũciaro rwaku nĩ makinya mũthia. Maithori marĩa ũitaga nĩ tondũ wa indo iria wanate kana iria wanatunywo nĩ makinya mũthia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ, he andũ aya mbugwĩro, na ndũkareke andũ aya momie ciongo, mage kũigua kana mage gũtaũkwo nĩ mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, matooranĩrie. Nĩ kũrĩ maragagĩtio kwao mawĩra-inĩ, no rĩu maũndũ mothe nĩ macokete nomo. Eterekera Ngai akũrũĩrĩre, eterera Ngai akũhotanĩre. Arĩa me thabarĩ-inĩ nĩ thabarĩ iraharĩrĩirio, nake Saitani arabanga thabarĩ ciake. Ũgũthiĩ na ũcoke na ũkinye na thayũ wa Ngai. Hinya wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku, ũtoorania wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku, wĩhokeku wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Ngai wĩ Ngai, Ngai nĩ ũrĩ tha na Ngai nĩ ũrĩ ũhoti. Wĩhokeku waku nĩguo twetiganĩria moko-inĩ maguo. Tha ciaku nĩcio twetiganĩria moko-inĩ maku, tondũ tha ciaku nĩ nyingĩ. Reke hinya waku ũtũkinyĩrĩre, reke ũtoorania waku ũtũkinyĩrĩre. Tũhonie mĩĩrĩ ĩno Mwathani, tũhonerie arĩa tũciranĩirwo nao. Honia brothers citũ, honia sisters citũ, honia brothers in law aitũ, ona sisters in law, honia aciari aitũ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Wĩgocithie Ngai, ũndũ ũyũ ũranjĩra nĩ weka, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio mũrĩithi mwega, mũgambo waku nĩ ũiguĩkaga na ũgataũkĩka. Nĩ thengio nĩ kũhe matũ ma kũigua, nĩ thengio nĩ kũhe maitho ma kĩroho. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndĩraria ũrĩa ũrarekereria mũgambo waku. Jesu kĩgongona gĩtheru nĩ wagĩrĩire maũndũ-inĩ mothe. Wanjĩra we wĩ Ngai wĩ hinya, Ngai ũgũtũma maũndũ manene mekĩke mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai ũgũtũma maũndũ manene maiguo mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai ũgũtũma andũ aya mamũkĩre ciama iria matũũraga metereire mũthenya wa ũmũthĩ. Hinya na gũtoorania nĩ gwaku, thayũ nĩ waku Ngai wa igũrũ. Ithuĩ tũtikũhoya Ngai ũngĩ, tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũhoya Ngai nyeni, tondũ nĩ ũtũiguaga, nĩ ũtwarahũraga. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa mũno mũthamaki wa thamaki, nĩ ndagũtĩĩa mũno mwene thayũ na mwene riri, nĩ ndagũtĩĩa mũno mwene ũhotani.
we utacenjagia no tagarurukaga, we uikarite guoko-ini kuorio kwa Jehova Jire, we woigane kuri na wira warekia Ngai wakwa mwathani wakwa kurutira andu aku rucini ruru, woigire wira ni warika mutharabaini no kirindi gitiataukirwo, afarisai matiataukirwo, andiki marua matiataukirwo, ahumenayo matiataukirwo, no ni ndagutia muno we Ngai wa iguru, we uthamakaga thĩ ĩno yothe no gathamaka matu-inĩ, we utacenjagia no tagarurukaga. Nĩ thengiũ nĩ ũhotani ũrĩa warekereria rũcinĩ rũrũ, nĩ kũrĩ mekũnyitĩtwo mĩgwate nĩ ũgonoragũri, nĩ wamatigithũkania na magongona mohoi wa mĩhianano, nĩ kũrĩ andũ kũrĩ sisters in wao moimagarĩte magathiĩ ũgo-inĩ na magathiĩ ũragũri-inĩ makĩgeria kũroga brothers ona angĩ sisters, woiga nĩ wahotana na arĩa mekũneanĩtwo hoi-inĩ wa mĩhianano mathĩrĩirio gĩkuũ, woiga matigũkua, woiga nĩ wohora andũ aya, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ kũrĩ andũ mekũbangĩirwo gũtahwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa rũni na mathirĩ maingĩ. Jehova woiga nĩ wahotana na nĩ waheana njĩra ya kũrĩha marũni maya, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jehova waria na mũgambo mũnene atĩ ũndũ ũrĩa ũgũtũgiaga nĩ ũiguĩte gũkaya gwitũ, nĩ ũiguĩte gũthaithana gwitũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndakwĩnyihĩria mũno Mwathani, ndakwĩnyihĩria mũno Ngai wa igũrũ, ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega, we ũthamakaga, we ũhotanaga, nĩ wohora ciana citũ kuma marika-inĩ macio, wacithambia na wacitheria na thakame ya Jesu Kristo, na wacihanda wega moko-inĩ maku. Nĩ watigithũkania ciana citũ na ũru wothe wa ndaimono, nĩ watigithũkania ciana citũ na magongona mothe ma Saitani, watigithũkania ciana citũ na magongona mothe ma gayism na ma lesbianism no hoi wa mĩhianano, nĩ wamaruta magongona-inĩ ma Illuminati, wamahanda kiugo-inĩ gĩaku, woiga nĩ wagarũrania. Nĩ ndĩrenda kũigua kuma kũrĩ andũ aku ũrĩa wagarũrania na weka igũrũ rĩa airĩtu aitũ, igũrũ rĩa ciana citũ, cianake na cia airĩtu, igũrũ rĩa aciari aitũ, igũrũ rĩa mĩkĩre itũ ya maũndũ, we mũgarũrania wa maũndũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jesu mũthamaki wa thamaki, nĩ kũrĩ mekũbangĩirwo gũthira, kũrĩ mekũbangĩirwo kũninwo, no woiga nĩ warũgamia ũru wothe wa ndaimono. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, niĩ wareka njigue mũgambo ũyũ, Ngai wakwa nĩ njetereire kũigua kuma tũnua-inĩ twa andũ aku makiuga nĩ mahotanĩirwo. Nĩ kũrĩ megwathĩrĩirio mĩtino, nĩ wamĩrũgamia Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ti-itherũ nĩ ũrĩ hinya, ti-itherũ nĩ ũrĩ ũhoti, ti-itherũ wĩ mwĩhokeku, ti-itherũ we nĩwe Ngai kĩgongona gĩtheru, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio nĩ kũrũa mbara citũ, nĩ kũrĩ mekũbangĩirwo gũthira ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, no nĩ warekereria muoyo, nĩ warekereria ũhotani, nĩ warekereria tha. Jehova nĩ thengio nĩ tha iria watũiguĩrĩra, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ, we wĩ Ngai gĩkeno gitũ. Nĩ twakũinamĩrĩra mũno na tuoiga wĩ mũtheru, tuoiga wĩ mũtheru, tuoiga wĩ mũtheru. Nĩ thengio nĩ araika arĩa ũreketie, harĩa manangagĩra mĩena yothe na yumaga rũhuho, ngiumagara na ngĩhũndũka. Nĩo ndetĩria kĩrĩndĩ gĩkĩ Mwathani, nĩgetha mamarangĩre, moimagaranagie hamwe nao. We mwene riri, we mwene ũhoti, we mwene tha, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Araika aku arĩa ũtwathagĩra ngumo na ũgooci-inĩ ciaku. Nĩ thengio nĩ ũhotani, nĩ thengio nĩ gũtũririkana, nĩ thengio nĩ gũtwarĩria. We nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũrĩra, we nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia na tũgũtũra tũgocete. Ngai wa ngai ciothe,
muthamaki wa thamaki, munene wa nene, murutani wa rutani, ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ, gũtirĩ wĩra ũkũremete. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na rĩ hinya. Twambararia moko maitũ na igũrũ twĩiga wĩ mũtheru Ngai, twĩiga wĩ mũtheru. We wahotanĩra arĩa tũciaranĩirwo nao, we wahotanĩra aciari aitũ, we wahotanĩra atumia aitũ na athuri aitũ, we wahotanĩra ciana citũ, we watũhotanĩra ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. We mwene riri, we mwene gĩkeno, tũhumbe riri waku. Rekereria gĩkeno kĩa ũhonokio thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ witũ. Twĩiga wĩ mũtheru na twĩiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, hona gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Ciana citũ irorete gwĩka igerio, maririkane Ngai, na tondũ ũiganio gwĩka ũndũ mwerũ, reke mahĩtũke igerio cia class 8 ona cia form 4. Rĩtwa rĩaku Ngai nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhotani. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge, ndamahitha moko-inĩ maku, ndamahitha wega-inĩ waku, ndametĩria riri waku. Ĩtĩkĩra moimbũre na tũnua twao, moige ti itherũ kwĩ Ngai waragia, kwĩ Ngai ũguũragia maũndũ marĩa mahithe, nĩ tondũ wa ũira wa wĩra waku kĩũmbe. Moige nĩ tuonete Ngai, moige nĩ tũhotanĩirwo nĩ Ngai, moige nĩ tũiguĩte mũgambo wa Ngai, na maũndũ marĩa Ngai ekĩte nĩ manene, maũndũ marĩa Ngai ekĩte nĩ makũgegania, maũndũ marĩa Ngai ekĩte nĩ mohotani. Jesu mũthamaki wa thamaki, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, nĩ twakũinamĩrĩra mũno. We mũmĩthũri wa tũtembe, we ũinamagĩrĩrwo nĩ ciũmbe inya iria i muoyo na athuri arĩa 24. We watũmire rwĩmbo rũgarũrwo igũrũ, gũkĩinwo rwĩmbo rwerũ. Athuri 24 makĩiga rwĩmbo rũkũrũ thĩ, nĩ tondũ wa ũtorania waku wa igũrũ rĩerũ, nĩ tondũ wa ũtorania waku mũhuro wa riũa. Makiuga ti itherũ ũyũ nĩwe wagĩrĩire, Jesu mũrũ wa Ngai ũyũ nĩwe wagĩrĩire, ũyũ nĩwe wagĩrĩire. Ona rĩu twanyitithania rwĩmbo rũrũ na twanyitithania ũtungata ũyũ na ũtungata wa matu-inĩ ũrĩa tũreka gũkũ thĩ gwĩkwo kũu igũrũ, na tũraina rwĩmbo ruotoria tũkiuga ũyũ nĩ agĩrĩire, ũyũ watũririkana rũcinĩ rũrũ, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũiga nĩ wagĩrĩire mũrĩithi mwega, tũiga nĩ wagĩrĩire mwene thayũ, tũiga nĩ wagĩrĩire mwene riri, mwene ũgitĩri, mwene ũhotani. Tũiga nĩ wagĩrĩire, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na rĩ hinya. Ĩkĩra ũira ngoro-inĩ citũ, tũnua-inĩ twitũ na meciria-inĩ maitũ, tũrahe maũndũ maku marĩa twĩkĩire. Ũnene waku nĩ tũwonete, ũtorania waku nĩ tũwonete, ũhotani waku nĩ tũwonete. Ti itherũ we wĩ Ngai. Nĩ thengio nĩ gũthengia maruo maitũ, nĩ thengio nĩ gũtũtigithũkania na arĩa marĩ ũru na ithuĩ, nĩ thengio nĩ kũgariũrana na arĩa maragariũrana na ithuĩ, nĩ thengio nĩ kũrũa mbara citũ ciothe, nĩ thengio nĩ gũtũririkana. Jehova Jire, we ũgitagĩra, we ũmenyagĩrĩra, nĩ thengio nĩ gũtũgitĩra. Roho wa kũiganĩra nĩguo twetio ũtũũro-inĩ witũ, tũiganagĩra tũkiumagara, tũiganagĩra tũkĩhũndũka, ona rĩrĩa twĩ mĩciĩ-inĩ itũ na twĩ mawĩra-inĩ maitũ. Tũhe roho wa kũiganĩra, we ũrathimanaga, we wambaranagia, we ũhonanagia. Nĩwe Ngai witũ, nĩwe hinya witũ, nĩwe mwĩhoko witũ, nĩwe twenyihĩria. Tũturĩtie maru ma mĩĩrĩ na ma ngoro, tũkiuga ti itherũ wĩ Ngai, tũkiuga ti itherũ wĩ mũhotani, tũkiuga ti itherũ nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũiga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, na tũiga we nĩwe Ngai ũrĩa ũtacenjagia no tagarũrũkaga. Ũrotirwo nĩ Danieli matu-inĩ akiuga kũrĩa igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa ũikaraga kuo. Hona ithuĩ twĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga matu-inĩ,
rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jesu mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakwambararia mũno. Tũharaganĩtie magongona mothe mogo na ũragũri, tũharaganĩtie magongona mothe mohoi wa mĩhianano, tũharaganĩtie magongona mothe marĩa marutagwo nĩgetha mang'ũrie wĩra waku. Tũririkane Ngai tũhotanĩre, tha ciaku nĩ nyingĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Honokia thuri, honokia atumia, honokia anake, honokia airĩtu na ciana nyinyi. We wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Twĩ moko-inĩ maku, we mwene thayũ, twĩ moko-inĩ maku, we mwene ũgitĩri, twĩ moko-inĩ maku, we mwene kũhonania, we wohoraga, twĩ moko-inĩ maku. We ũtũmaga ngoro ciganĩre na igĩe na gĩkindĩrio kĩega wĩra-inĩ ũrĩa ũtũhete, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara mũno. Twĩiga harĩwe tũmenyete we nĩwe thayũ, na we nĩwe Ngai witũ, na twetiganĩria harĩwe, twetereire kũigua, twetereire kuona ũndũ ũrĩa woiga nĩ warekereria. Kuma Ngai wakwa Mwathani wakwa gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, nĩ warekereria, nĩ wohora kĩrĩa gĩkuohetwo, nĩ wahonania mĩrimũ na ndwari ciothe, nĩ warĩhĩra andũ aku mathirĩ. Jehova Jire, kũrĩa gũtarĩ njĩra nĩ watuma njĩra, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ amũkĩre noige amen, amen, amen. Tawa manyu todo dumane goka dumanene godo gode matawa ne mahwatio watia imatawa manyu more nawe do monene mwathanie hakuegoka matawane mahwatio adogiri nyigereu maikaire makomete idwe na idwe twehokete ate no egoshoka watia imata wamanyu more nawe do monene mwathanie hakuegoka matawane mahwatio ehakuhe mohikania niaroka nwarekinya ciugo ciake nĩ
cio tawa na tũtikahĩtithio ona mogwati mangĩũka ndagatũrekereria gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathanie hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio ciĩko na wĩtĩkio nĩcio cia gũtoria thũ citũ twathĩka no tũrathimwo twaga kũgĩa na nganja gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathanie hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathanie hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio. Mwathani arogocwo nĩ wega Ngai amũrathime na mwĩke wega na nĩ wega nĩ tondũ acio marandũmĩra ndũmĩrĩri ici thimũ-inĩ Ngai akũrathime na gwĩke wega kũringanaga na ũrĩa Ngai akwarĩria na ũrĩa akũministera na rĩrĩa Ngai agũteithia kũhandahanda na ndũkaigue wĩna thĩna Ngai amũrathime mũno. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 21 na nĩ tũrathomire kamũra-inĩ ka 7 na nĩko ngwendaga tũcokere. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ningĩ Jehova ekuga atĩrĩ, thutha wa maũndũ macio Zedekia mũthamaki wa Juda ona ndungata ciake ona andũ arĩa angĩ arĩa othe magakorwo matigĩtwo kũu itũũra-inĩ mataninũkĩtio. Waririkana nĩ mũthiro ũcio kana makoragwo na rũhiũ rwa njora ona kana magakua nĩ ng'aragu-rĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũneana ngamaneana moko-inĩ ma Nebukadnezari mũthamaki wa Babylon, ona ndĩmaneane moko-inĩ ma thũ ciao ona moko-inĩ ma andũ arĩa macaragia kũmaruta muoyo. Nake mũthamaki ũcio nĩakamahũra na hiũ cia njora iria njũgĩ na ndakamacaĩra ona kana aiguanĩre kĩeha ona kana aiguanĩre tha. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Moko ma Nebukadnezaru maiyũrĩte ũitangi wa thakame na ũkĩneanwo moko-inĩ ma Nebukadnezaru maihũrĩte kĩherithanio kĩnene. Ũkĩneanwo moko-inĩ ma Nebukadnezaru, reke hũthĩre kiugo gĩkĩ, ũraneanwo ũkarutwo mĩtugo nĩgetha ũtigane na njĩra cia kũnyarara Ngai. Mwathani arogocwo. Nebukadnezaru moko make maiyũrĩte waganu
ena hiũ njũgĩ cia njora cia kũninana, ena hinya moko-inĩ make wa kũherithania. Watiganĩrio nĩ Ngai nĩkĩ wanengeranwo moko-inĩ ma mũthamaki ũtarĩ na tha? Watiganĩrio nĩ Ngai nĩkĩ wanengeranwo moko-inĩ ma mũthamaki ũitaga thakame na ũgũita thakame? Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga nĩ kũrĩ andũ magakorwo matigĩtwo na nĩ kũrĩ andũ magakorwo matigarĩte, magakorwo mataninũkĩtio nĩ mũthiro ũcio. Na twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia na chapter 21 ti nene ũguo nĩ gũthira. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No rĩrĩ, kiugo gĩkĩ kĩa Ngai kĩraria ũhoro wa andũ kũũragwo na hiũ cia njora. No nĩkĩ? Nĩ tondũ wa kũrekererio nĩ Ngai, nĩ tondũ wa gũtiganĩrio nĩ Ngai. Ngai atũtiganagĩria hĩndĩ ĩrĩkũ? Ngai atũtiganagĩria rĩrĩa tuoima njĩra-inĩ ciake. Ngai atũtiganagĩria rĩrĩa tuoima wega-inĩ na ũtugi-inĩ wake. Na tuoima njĩra-inĩ cia Ngai rĩ, Ngai atũneanaga kũ? Atũneanaga moko-inĩ ma athamaki arĩa matarĩ tha. Atũneaga moko-inĩ ma athamaki mena ũkaru mũnene, mena hinya mũingĩ, na moko mao makuĩte hiũ cia kũũraga. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Kwĩ hĩndĩ gũkinya twambĩrĩrie kuga hui, no nyite na wĩkĩre into bracket hui. Kwĩ hĩndĩ gũkinya twambĩrĩrie kuga woi, ĩkĩra into bracket. Bwana asifiwe sana. Ũthamaki wa gacĩra, athamaki aingĩ nĩ mariganagĩrwo nĩ Ngai. Ũthamaki wa gacĩra na mũndũ aikarĩra gĩtĩ wega nĩ ariganagĩrwo nĩ ũtugi wa Ngai. Na mũndũ angĩriganĩrwo nĩ ũtugi wa Ngai, hau nĩho andũ mambagĩrĩria gũkaya. Na wandĩke ndĩti ũmũthĩ. Nĩho andũ mambagĩrĩria gũkaya, nĩho andũ mambagĩrĩria kuga mbu, tondũ na mũthamaki Ngai ũrĩa ũramũtongoragia nĩ amũtiganĩria. Bwana asifiwe sana. Atĩ arĩa magakorwo mataninũkĩtio nĩ mũthiro ũcio, kana makoragwo na rũhiũ rwa njora, ona kana magakua nĩ ng'aragu rĩ, nĩ kũneana ngamaneana moko-inĩ ma Nebukadinezaru. Nĩ kũneana ngamaneana moko-inĩ ma mũthamaki ũtarĩ na tha. Waganu witũ nĩ ũgũtũma tũneanwo moko-inĩ ma athamaki matarĩ na tha. Waganu witũ nĩ ũkũreka mũthamaki angĩikarĩra gĩtĩ na ũthamaki ũgacĩre ariganĩrwo nĩ Ngai wa Isiraeli. Kĩherithanio na ruo na kĩeha na maithori gĩkorwo gĩ kĩnene gũkĩra gĩkĩ kĩa Nebukadinezaru. Ngai witũ arotwarana hamwe na andũ ake. Ngai witũ arotwarana hamwe na ithuĩ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũrũĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Na maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ nake mũthamaki ũcio nĩ akamahũra kũrũrĩra na hiũ cia njora iria njũgĩ. Nĩ rũhiũ rũtarahĩtia. Na maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ na ndakamacaĩra, ona kana aiguanĩre kĩeha, ona kana aiguanĩre tha. Na tareke ngwĩre, ndũrona kĩndũ kĩũru ta mũndũ ũĩ Ngai agacoka akoima Ngai-inĩ. Tha nĩ ithiraga na agakorwo na authority. Bwana asifiwe sana. Nikio maandĩko maroiga na maratwĩra atĩ ona moko-inĩ ma andũ arĩa macaragia kũmaruta muoyo
nake muthamaki ucio ni akamahura na hiũ cia njora iria njũgĩ na ndakamacaĩra ona kana iguanĩre kĩeha ona kana aiguanĩre tha. Ngai witũ arokũhitha na Ngai witũ arohitha, na Ngai witũ arohitha kĩgongona gĩkĩ. Mũgambo ũrĩa Ngai ekũrekereria nĩ arekereirie na ndwĩtaũkĩka. Nĩ tũgũcererwo nĩ gũtaũkĩrwo nĩ maũndũ, nĩ tũgũcererwo kũmenyekana atĩ nĩ kũrĩ andũ marĩtie na kũrĩ mũndũ woigĩte. Ngai ndereka mĩgambo ĩmwe taũkĩke narua, nĩgetha andũ mamathie ũthingu na ũtheru wa Ngai na mamathie Roho Mũtheru wa Ngai, nĩgetha maikaragie na akamaririkanagia. Rĩrĩa Roho Mũtheru wa Ngai wokire thĩinĩ wa mũndũ gwĩtwo Saũlũ na akĩgarũrwo agĩtwo Paũlũ, niwe wamũririkanagia atĩ ndarĩ rũgendo-inĩ ngĩthiĩ kũgera ngero, ndagĩraga marũa Jerusalemu, ndagereire njĩra ya Dameski, ngĩgũithio thĩ nĩ ũtheri mũnene na mũgambo, nĩ Roho wa Ngai wamũririkanagia. Taririkana akĩaria na mũthamaki wetagwo mũthamaki Agrippa thĩinĩ wa Atomwa 25. Bwana asifiwe sana. Nĩ Roho wa Ngai wamũririkanagia mĩgambo ĩrĩa yothe aiguire na matũ make rĩrĩa aringithirio kĩgunyi na rĩrĩa ũtheri wokire ũkĩmũrĩka thĩ. Onawe Ngai nĩarĩreka Roho Mũtheru wa Ngai akũririkanie. Taririkana mũgambo warĩtio hana, taririkana kiugo wathikĩrĩirie, taririkana kiugo waiguire, taririkana basi mwathomire. Maũndũ macio nĩ mũgakorwo ũkĩona. No Ngai nĩegũkorwo akũhithĩte na Ngai nĩegũkorwo ahithĩte, Ngai nĩegũkorwo andũĩrĩire na Ngai nĩegũkorwo akũrũĩrĩire, na kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku gĩtikũnyitwo nĩ Saitani, gĩtikũnyitwo nĩ ndaimono. We wĩ mũrathime. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ ũhoro wa gũcayanĩra, gũtirĩ ũhoro ona wa kũiguanĩra kĩeha, ona hatirĩ na ũhoro wa kũiguanĩra tha. Na tha cia nathĩnga nĩ thĩna ũgĩaga bũrũri-inĩ. Tha ingĩthenga thĩinĩ wa mũthamaki Nebukadinezaru nĩ ũragani ũgĩaga bũrũri-inĩ. Tha ingĩaga harĩ mũthamaki o wothe nĩ ũitangĩki wa thakame wonekaga, tondũ gũtirĩ na tha. Mwathani arotũiguĩrĩra tha ciake itũkinyĩrĩre, tondũ tha cia mũthamaki ingĩthira nĩ ũragani wonekanaga, nĩ ũhahami wonekanaga, nĩ ũtunyani wonekanaga. Ngai arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra. Kwĩ hĩndĩ neno nĩ ya into bracket andũ mekwambĩrĩria gũkirio. Kwĩ hĩndĩ andũ mekwambĩrĩria kuorotwo arĩa mararia mũno. Kwĩ hĩndĩ andũ mekwambĩrĩria gũthĩgĩrĩria kũragwo arĩa maroneka mena ũgĩ mũingĩ, na ikuũ nyingĩ igũkorwo ci cia road accident, sana sana arĩa marĩ mawabici-inĩ marĩa manene. Woneka ta wĩna ũgĩ mũingĩ na ũkamenyeka no ũtware bũrũri kuma rebo-inĩ ĩno nginya rebo-inĩ ĩrĩa ĩngĩ, ũgethwo kaga. Ngai nĩ atũgitĩre na Ngai nĩ atũhotanĩre. Mwathani arogocwo. Kwĩ hĩndĩ maithori marekagĩrĩrio bũrũri-inĩ na kwĩ hĩndĩ mekũingĩha bũrũri-inĩ. No Ngai nĩ atũtigithũkanie na maithori maya, Ngai nĩ atũtigithũkanie na ruo rũrũ, Ngai nĩ atũtigithũkanie na mathĩna maya, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai ũrotũtoranĩria, Ngai ũrotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga 8. Ona andũ aya mere atĩrĩ, Jehova ekuga atĩrĩrĩ, ngũmũtemera njĩra ya muoyo o mbere yanyu,
ona njĩra ya gĩkuũ nĩwe ũgũthura. Ũkwenda njĩra ya muoyo kana ũkwenda njĩra ya gĩkuũ? Mũthuri, mũtumia, mwanake, mũirĩtu, mwana mũnyinyi, ũkwenda njĩra ya kũinamĩrĩra thamaki ya thĩ kana ũkwenda njĩra ya kũinamĩrĩra mũthamaki wa thamaki? Ũkwenda njĩra ya muoyo kana ũkwenda njĩra ya gĩkuũ? Njĩra ya gĩkuũ rĩ, githĩ ndwagĩthura kũinamĩrĩra andũ arĩa marĩ hinya? Githĩ ndwagĩthura kũinamĩrĩra andũ arĩa marĩ igweta? Wĩ mũtungatĩri rĩ, ũkwenda njĩra ya muoyo kana ũkwenda njĩra ya gĩkuũ? Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Tondũ Ngai witũ nĩ egũtũtemera njĩra rĩ, wĩrirĩirie kũgerera njĩra ĩrĩkũ? Wĩrirĩirie kũgerera raini ĩrĩkũ? Tondũ njĩra nĩ igũtemwo nĩ Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Tondũ njĩra nĩ igũtemwo nĩ Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Nĩkĩ ũrona mbere yaku? Maitho maku makinyĩtie hinya wa mũha. Kana wonaga harĩa tweragwo atĩ anga harĩa ũrona matu ma mburu makinyĩte nĩho hinya wa maitho ũkinyĩte. Ndũkĩgĩe na maitho ma kĩroho wona na hau mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai akũguũrĩrie maũndũ marĩa marĩ njĩra magĩũka. Ngai akũguũrĩrie maũndũ marĩa marĩ kũraihu mũno na mahithanĩtio mũno, matarataũkĩka nĩ ũũgĩ wa mũndũ, no marataũkĩka nĩ hinya na ũũgĩ wa Ngai. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũtoranĩria. Ngai witũ arotwarana hamwe na ithuĩ. Ngai witũ arotũgitĩra na arotũtigithũkania na hiũ ici cia njora. Arotũtigithũkania na ũũgĩ wa mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Arotũtigithũkania na andũ aya matekũiguanĩra tha na mataraiguanĩra tha. Ngai atũtigithũkanie nao. Bwana asifiwe sana. Ta njĩra atĩrĩrĩ, we wathura njĩra ĩrĩkũ? Ona andũ aya mere atĩrĩ, Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ, ngũmũtemera njĩra ya muoyo o mbere yanyu, ona njĩra ya gĩkuũ nĩwe ũgũthura ĩrĩa ũkwenda kũgera. Thurai njĩra ya muoyo. Rekei tũthure njĩra ya muoyo. Ithuĩ Mwathani rĩ, twĩ bũrũri-inĩ wa Kenya rĩ, twathura njĩra ya muoyo. Niĩ na kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV na Theophilus Church, ta mũrĩithi na ta ndungata na ngombo ya wĩra waku kũgerera kiugo-inĩ gĩkĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mahithe, ndamathurĩra njĩra ya muoyo, na mwaga gwĩtĩkia ndĩmwĩtĩkĩrie. Na rũciũ no mũkona harĩ mũthenya ũgũkĩa mũmenye twathurĩirwo njĩra ya muoyo, na nĩyo tũkũgerera ithuothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twathura njĩra ya muoyo. Ngai amũrathime. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kenda. Mathaa maitũ ti moru. Mũndũ ũrĩa ũgũikara itũũra-inĩ rĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũgũikara itũũra-inĩ rĩrĩ ndarĩ hingo atagakua oragĩtwo na rũhiũ rwa njora, kana ng'aragu, kana mũthiro. No rĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũkoima na nja athiĩ akeheane harĩ Akalidei arĩa matũire mamũrigicĩirie rĩ, nĩ agatũũra muoyo, naguo muoyo wake ũtuĩke ta kĩndũ etahĩire harĩ gĩkuũ we mwene. Bwana asifiwe sana. Reke tũthome kamũra-inĩ ga 10 nĩgetha tũnyite. Nĩgũkorwo itũũra rĩrĩ ndĩrĩroretie ũthiũ wakwa nĩgetha ndĩrĩgere ngero njũru na ndĩrĩke wega ona hanini. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Nĩ kũneanwo rĩkaneanwo kwĩ mũthamaki wa Babylon, nake arĩcine na mwaki. Nĩ tondũ wa marakara ma Ngai, andũ arĩa mekũhonoka nĩ anyinyi. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo ũrona nginya ona ũgwati-inĩ ũyũ maandĩko makiuga
atĩ naguo muoyo wake ũtuĩke ta kĩndũ etahĩire, muoyo ũrarutwo kũraihu, muoyo ũrarutwo hanene, ũtuĩke, Bwana asifiwe sana, ta kĩndũ etahĩire harĩ gĩkuũ we mwene. Haha nĩ kũ risk. Ũkamenya andũ aya othe marainamĩrĩra ũndũ ũmwe. No keiguithania na Akalidei acio. No ũgakorwo mĩikĩre yaku ya maũndũ ndĩhana tao. Ũgetahĩra muoyo. Ũgetigithũkania na gĩkuũ. Bwana asifiwe sana. No ũgetigithũkania na mbara ciothe nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Tondũ wa waganu wa itũũra, Ngai nĩarorereirie ũthiũ wake itũũra-inĩ rĩrĩ nĩgetha rĩgere ngero. Ngai nĩarorereirie ũthiũ wake bũrũri-inĩ nĩ tondũ wa ũhoi wa mĩhianano, nĩ tondũ wa ihiko cia arũme kwa arũme na ihiko cia atumia gwa atumia na magongona ma ndaimono mararutwo mũthenya na ũtukũ. Ngai nĩarorereirie nĩgetha rĩgere ngero. Ngai ũyũ nĩwe ũgũtũthara, na Ngai ũyũ nĩwe ũgũtũhonokia, na Ngai ũyũ nĩwe ũgũtũruta ũũru-inĩ. Atĩ ũguo nĩguo Jehova kuuga, rĩneanwo moko-inĩ ma mũthamaki wa Babuloni, nake mũthamaki anengerwo itũũra rĩrĩ nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai arakarĩte, tondũ maandĩko maratwĩrire nĩ gwĩkĩra guoko gwake hinya, nĩ tondũ wa ũrũrũ, nĩ tondũ wa mang'ũrĩka. Githĩ tiguo tũrathomire ira? Nĩ tondũ wa mang'ũrĩka, nĩ tondũ wa marakara na mathũgũta make, ekĩre guoko hinya gwake, akwerekeirie kũnina kĩrĩndĩ gĩkĩ. Nake mũthamaki haha nĩerwo itũũra nĩekũrĩcina na mwaki, na Nebukadinezaru ndarĩ itherũ, na nĩkĩo kuona mwaki ambire gwakĩria Shadraka na Meshaki na Abedinego. Aya nĩo marerwo magĩtunyũkithia gĩkuũ thĩna-inĩ. Andũ anyinyi mũno, nĩ andũ anyinyi mũno. Tathikĩrĩria ũigue nĩgetha ũnyite. Kamũra-inĩ ga kenda, mũndũ ũrĩa ũgũikara itũũra-inĩ rĩrĩ ndarĩ hingo atagakua oragĩtwo na rũhiũ rwa njora kana ng'aragu kana mũthiro. No rĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũkoima na nja athiĩ akeheane harĩ Akalidei arĩa matũire mamũrigicĩirie rĩ, nĩagatũũra muoyo, naguo muoyo wake ũtuĩke ta kĩndũ etahĩire harĩ gĩkuũ we mwene. Aya nĩ gwĩtahĩra metahĩire gĩkuũ. Bwana asifiwe sana. Me mwaki-inĩ magĩtahĩra gĩkuũ kwaranĩria na mũthamaki. Ithuĩ na Ngai ũrĩa nĩ gĩkuũ maratahia, matiramaka, no ihonokero rĩ moko-inĩ mao, na nĩ andũ a karũru kanini. Mũthamaki, ithuĩ na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie gũtũhonokia rĩ, nĩ tũmũndũ tũnini tũrahonoka. Bwana asifiwe sana. Ona Ngai ũcio twĩtĩkĩtie gũtũhonokia rĩ, tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. Ngai witũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Aya rĩu marathaka na mũthamaki ũyũ na ndathakaga. Nũna mũthamaki ũyũ na Akalidei aya, nũna nĩ moiga mwaki wongererwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũ risk nĩgetha ũtũũre. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na itũũra nĩekũrĩcina na mwaki. Take tũthome Kamũra-inĩ ka 11. Onaho ha ũhoro wa nyũmba ya mũthamaki wa Juda rĩ, ta iguai ndũmĩrĩri ya Jehova. Atĩrĩrĩ inyuĩ andũ a nyũmba ya Daudi, Jehova ekũmwĩra ũũ: tuanĩrai ciira na kĩhoto kũrĩ o rũciinĩ. Onao andũ arĩa matunyĩtwo indo ciao mũmahonokie guoko-inĩ kwa arĩa mamahinyagĩrĩria. Nĩgetha mang'ũrĩka makwa matikae kũmũũkĩrĩra makanĩte ta mwaki ũgũcinana ũtangĩhoreka. Nĩ ũndũ wa ũũru wa ciĩko cianyu. Ugai ameni. Kamũra-inĩ gaka ga 13,
atiriri inyuĩ mũtũraga ituamba-inĩ, ta thikĩrĩriai, ona ndwaro-inĩ cia mahiga cia bũrũri ũrĩa mũgũu, Jehova ekuga ũũ, ndĩ wa kũhũrana na inyuĩ, o inyuĩ mũtũragia, o inyuĩ mũragia atĩrĩ, no ũngĩgĩũka kũhũrana na ithuĩ. Kũu nĩ kũnyũrũria Jehova, ona kana atonye ciikaro-inĩ citũ, no nĩguo moragia. Haya, kamũra-inĩ ka 14, nĩ kũhũra ngũmũhũra o ta ũrĩa maciaro ma ciĩko cianyu matariĩ, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ũguo mũrahũrwo kũringana na maciaro ma ciĩko cianyu ũrĩa matariĩ. Ningĩ njakie mwaki kĩrĩti-inĩ kĩao, ũrĩa kĩrĩa gĩothe kĩmarigicĩirie. Mwaki wakio kĩrĩti-inĩ gĩaku, ũrĩa kĩrĩa gĩothe gĩkũrigicĩirie. Ũkeroragĩra ng'ombe yaku ũguo ũkona nĩ yathiĩ, nyũmba yaku ũguo ũkona nĩ yahĩa. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wa mang'ũrĩka ma Jehova, na nĩkĩo aratwĩrire mũthenya wa ira nĩ egwĩkĩra guoko gwake hinya, tondũ nĩ mũrakaru, nĩ mũthũgũtu. Bwana asifiwe sana. Ndakenetio nĩ ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Tareke tũheo rwĩmbo mũtikahumbwo kanua na ihaki, ĩragia andũ othe Jehova nĩ mwaki. Wenda nina
kũhingũrwo nĩ thũ. Nĩtwĩtĩkanĩrie twĩ kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngoro-inĩ yakwa nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai ngoro-inĩ. Ndietoria itarĩ nawe, ndietoria itarĩ nawe, ndietoria itarĩ nawe ngoro-inĩ yakwa. Ndietoria itarĩ nawe, ndietoria itarĩ nawe, ndietoria itarĩ nawe ngoro-inĩ. Nĩ thank you Ngai, nĩ thank you Ngai, nĩ thank you Ngai ngoro-inĩ yakwa. Nĩ thank you Ngai, nĩ thank you Ngai, nĩ thank you Ngai ngoro-inĩ. Ndietoria itarĩ nawe, ndietoria itarĩ nawe, ndietoria itarĩ nawe ngoro-inĩ yakwa. Ndietoria itarĩ nawe, ndietoria itarĩ nawe, ndietoria itarĩ nawe ngoro-inĩ. Thakame ya Jesu, thakame ya Jesu, thakame ya Jesu ĩtheragia mehia biũ. Na hinya wa Saitani nĩ mũhotani Jesu, na hinya wa Saitani nĩ mũhotani Jesu, na hinya wa Saitani nĩ mũhotani Jesu. Arogocwo Mwathani, matu-inĩ nĩtũkaina haleluya, matu-inĩ nĩtũkaina haleluya, matu-inĩ nĩtũkaina haleluya. Arogocwo Mwathani, matu-inĩ nĩtũkaina haleluya, matu-inĩ nĩtũkaina haleluya, matu-inĩ nĩtũkaina haleluya. Arogocwo Mwathani, na hinya wa mĩrimũ nĩ mũhotani Jesu, na hinya wa mĩrimũ nĩ mũhotani Jesu, na hinya wa mĩrimũ nĩ mũhotani Jesu. Arogocwo Mwathani,
nina hinya wa mathina nĩ mũhotani Jesu, na hinya wa mathina nĩ mũhotani Jesu, na hinya wa mathina nĩ mũhotani Jesu, arogocwo Mwathani. Sifu Bwana, sifu Bwana ndai, sifu Bwana, sifu Bwana daima, sifu Bwana moyo wangu, sifu Bwana moyo wangu daima, inua Bwana, inua Bwana daima, inua Bwana, inua Bwana daima, inua Bwana moyo wangu, inua Bwana moyo wangu daima, tukuza Bwana, tukuza Bwana daima, tukuza Bwana, tukuza Bwana daima, tukuza Bwana moyo wangu, tukuza Bwana moyo wangu daima. Twakũnyihiria muno nĩ tondũ wĩ Ngai, twakwambararia muno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Ndagũtũgĩria rũcinĩ rũrũ ndakwambararia ndoiga wĩ mũtheru Ngai, ndakũnenehia muno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ na nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ. Nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio Jehova Jireh, nĩ thengio mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa tha ciaku Mwathani, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ ndagũcokeria ngatho mathaa-inĩ maya, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani. Ndakũnenehia mũno na ndoiga wĩ mũtheru Ngai, ndakwambararia mũno na ndoiga nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Jesu mũthamaki wa thamaki, ũrogocwo na ũrotĩĩo na ũrogokumio. Nĩ wega nĩ tondũ we ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Nĩ wega nĩ tondũ we nĩ ũikarĩte thĩ guoko-inĩ kũrĩo kwa Jehova Jireh. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra we mũnene wa nene, ũratoririe gĩkuũ na kwa ngoma na ũratorania mũtharaba-inĩ. Nĩ ndagũcokeria ngatho na ndakũnenehia mũno nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ tondũ wa ũtorania waku nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ tondũ wa ũtorania waku nĩ ndakwambararia mũno. We nĩwe Ngai ũrĩa twambararagia na Ngai ũrĩa twĩnyihagĩria rũcinĩ rũrũ, Ngai ũiguaga, Ngai ũhoyagwo na akaheana, Ngai wĩkaga maũndũ ma kũgegania ma kũmakania thĩ ĩgatigwo ĩmakĩte. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra we mũthamaki wa thamaki, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra we Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ ndakũnenehia mũno ithe wa muoyo, nĩ ndakũnenehia mũno Jesu kĩgongona gĩtheru, wambararagio kũu matu-inĩ na ũkambarario gũkũ thĩ, ũnenehagio kũu matu-inĩ na ũkanenehio gũkũ mũhuro wa riũa. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya Ngai, rĩĩtwa rĩaku nĩ hinya na nĩ rĩhonanagia, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩohoranaga, rĩĩtwa rĩaku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩtigĩrĩtwo nginya marima-inĩ ma nduma, rĩtigĩrĩtwo nginya marima-inĩ gwa Caitani, rĩtigĩrĩtwo nginya kũrĩa Caitani irutagĩrwo magongona. Rĩĩtwa rĩaku Jesu Kristo rĩagwetwo, ũthamaki wa nduma nĩ kũinaina ũinainaga, ũthamaki wa Caitani nĩ kũharagana ũharaganaga. Ngai wakwa Mwathani wakwa, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, tondũ kũrĩa kwĩ nduma nĩ kũgĩaga ũtheri nĩ tondũ wa rĩĩtwa rĩrĩ, kũrĩa gũtarĩ njĩra nĩ kũgĩaga njĩra nĩ tondũ wa rĩĩtwa rĩrĩ. Nĩ rĩĩtwa rĩ hinya, nĩ rĩĩtwa rĩa kwambarario, nĩ rĩĩtwa rĩa gwĩtigĩrwo. Mĩhianano ndĩendaga kũigua rĩĩtwa rĩrĩ, ndĩendaga kũgweterwo rĩĩtwa rĩrĩ. Ngai cia Dagoni ciunĩkangire icunjĩ nĩ tondũ wa kũrigania na kĩgongona kĩa Ngai mũtũũra muoyo, cikĩinamĩrĩra kĩgongona kĩa Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru.
theru cigituikanga moko na maguru ikiinamirira nginya migongo ikihocerera ritwa riri riinamagĩrĩrwo nĩ kĩũmbe gĩothe kĩ muoyo ritwa riri nĩ ritwa itheru na nĩ ritwa riri hinya ritwa riri ritimakagio nĩ mũrimũ ona ũrĩkũ ritwa riri ritiĩtigagĩrwo nĩ thĩna ona ũrĩkũ nĩ tondũ nĩ rĩthengagia mathĩna ma mĩthemba yothe nĩ rĩohoraga ona arĩa mohetwo hithe ti rĩtwa rĩaku rĩohorire mũtumia mwarĩ wa Iburahĩmu ũrĩa watũrĩte ohetwo nĩ Saitani mĩaka 18 hona gwakinyanĩra Afarisai nĩ manegenire na makĩrwo mokage hĩndĩ thikũ 6 cia wĩra no mũthenya wa Thabatũ makahurũka rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩtigĩragwo nginya nĩ Afarisai rĩtwa rĩrĩ rĩinainirie nginya andĩki marũa nĩ tondũ rĩtiatigaga kũhonania rĩtiatigaga kuohorana rĩtwa rĩrĩ rĩatũmire mũtumia watũire oirĩte thakame mĩaka 12 ahutie icũrĩ cia nguo yaku Jesu mũthamaki wa thamaki rĩurĩro rĩake rĩgĩtuma athondekani nĩ marigithĩtio nĩwe andũ a itũũra nĩ marigithĩtio nĩ mũtumia ũyũ indo ciake ciothe nĩ ciathirĩte na thibitarĩ indo ciake ciothe nĩ ciathirĩte moko-inĩ ma athondekani no rĩtwa rĩrĩ rĩtimakagio nĩ thahabu rĩtwa rĩrĩ rĩtimakagio nĩ betha rĩtimakagio nĩ mĩgũnda rĩtimakagio nĩ manyũmba kũneneha rĩkenagio nĩ thingu na ũtheru na wĩtĩkio na kuoya ikinya rĩtwa rĩrĩ nĩrĩo twambararia na twarĩnenehia mũno rĩtwa rĩrĩ nĩrĩo rĩhonokanagia nĩ twakwambararia mũno Jesu kĩgongona gĩtheru tũhonokie mĩtino-inĩ yothe ya Saitani tũhonokie mathĩna mothe ma ndaimono tũtigithũkanie na ikuũ ciothe cia Saitani twĩyohorithanĩtie na mĩbango ĩrĩa yothe Saitani abangĩte magongona mothe mararutwo ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ nĩgetha andũ aku athingu makinyĩrĩke ithuĩ tũtigũkinyĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩgũtũgitĩra rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩgũtũgitĩra rĩtwa rĩrĩ nĩ itheru rĩtiĩreka tuonekane rĩtiĩreka tũkinyĩrĩke nĩthũ ona arĩa moragaga mĩĩrĩ ĩno ona arĩa moragaga ngoro na meciria mũthamaki wa thamaki rĩtwa rĩrĩ nĩ inene rĩtigĩrĩtwo nginya nĩ gĩkuũ rĩtigĩrĩtwo nginya nĩ mĩrimũ nĩkĩo nĩ tũkwambararia rũcinĩ rũrũ twakwĩra we nĩwe Ngai witũ we nĩwe tũgũtũũra twĩinamĩrĩire we nĩwe tũkũgoca na nĩwe tũkwambararia gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku gũtirĩ ũtoorania ũngĩ ta waku ũthamaki wothe nĩ waku we ũthamakaga gũkũ thĩ na matu-inĩ rĩtwa rĩrĩ rĩagwetwo mĩrimũ nĩ gũthengathengaga mathĩna mothe nĩ gũthira mathiraga rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki we ũiyũrĩtwo nĩ hinya na ũtoorania we ũiyũrĩtwo nĩ ũhotani we ũiyũrĩtwo nĩ thayũ na gĩkeno we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ kĩgongona gĩa thingu na ũtheru nĩ ndakũnenehia mũno rũcinĩ rũrũ nĩ ndagũtũũgĩria mũno Ngai witũ nĩ ndakwambararia mũno Jesu mũthamaki wa thamaki mũnene wa nene mũrutani wa arutani mũheani kĩrĩra wa kũgegania mwene thayũ mwene hinya wothe nĩ ndagũtũũgĩria mũno na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe ndakwambararia mũno na ndagũtĩa na ndagũkumia ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ ona nĩ ũrĩ gĩkeno kĩingĩ na thayũ mũingĩ Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno wĩtagwo nĩ itumumu ikona wĩtagwo nĩ cionje igetwara nĩ ndakwambararia mũno na rĩu ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ gũtiramakania nĩ magongona marĩkũ ndaimono iraruta tondũ cio itikomaga ciarahũkaga rĩrĩa kwagĩa nduma nĩgetha ithatie wĩra wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno gũtirĩ wĩra ũrutĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũrũ wa Ngai ũgũtuĩka wa gũthata kana gũthaha magongona mothe na operation yothe ĩrathiĩ na mbere kũrĩa guothe ndaimono cikaraga marima kũrĩa guothe ahoi mĩhianano maikaraga kũrĩa matũnganaga macemanĩtie nĩgetha mathatie wĩra wa Ngai njemo ciothe maracema cia wĩra waku twaharagania magongona mao thĩinĩ wa
wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno barabara-inĩ iria irutagĩrwo magongona ũtukũ nĩgetha andũ makiumagara na makĩhũndũka makue na mĩtino ya barabara na mĩite thakame twatheria barabara ici na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno tuoha mĩbango yothe ya ndaimono twagaragania mĩbango yothe ya saitani twĩ guoko-inĩ gwaku Jesu kĩgongona gĩtheru we nĩwe tũkwambararia twĩ gũkũ tũkiuga wĩ mũtheru kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũraiga wĩ mũtheru athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV maroiga wĩ mũtheru na nĩ ũrĩ hinya maroiga nĩ ũrĩ ũhoti tũroiga na mũgambo ũmwe atĩ we nĩwe Ngai witũ tũraiguanĩra na athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge atĩ rĩtwa rĩrĩ nĩ itheru rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩhonokanagia rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩohoranaga tondũ nĩ tuohorete mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ ũgatuohora ũmaraya-inĩ ũgatuohora ũtharia-inĩ ũgatuohora roho-inĩ wa ũhinga ũgatuohora roho-inĩ wa ũici roho-inĩ wa ũragani na kũruta nda ũgatuohora nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ũgatuohora maroho-inĩ mothe moru ma ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twĩkĩte maũndũ manene Jesu mũrũ wa Ngai we wĩ igũrũ mũno we ũgocagwo gũkũ thĩ guothe nĩ twakwĩnyihĩria mũno tũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge ithuĩ warahũrĩte ndagĩka-inĩ ĩno ithuĩ wĩhokeire ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ kuma ituri ciothe cia thĩ ĩno twambararia rĩtwa rĩrĩ twĩiga nĩ itheru na rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gũtiramakania harĩa mũndũ arĩ na gũtiramakania ũrĩa mũndũ areka ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku arĩa mararĩa ranji arĩa mararĩa supper arĩa mararĩa breakfast arĩa hĩndĩ marahũka ndathĩrĩria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩrĩa gĩothe mũndũ anyitĩte igũrũ rĩa kĩrĩa gĩothe mũndũ arahũthĩra Ngai wakwa mwathani wakwa rekereria hinya wa kĩrathimo gĩaku rekereria ũhotani ũyũ moko-inĩ makwa nĩgetha njarie kĩrathimo nyambararĩtie moko makwa na igũrũ kũrĩ athuri aya na atumia aya kũrĩ anake aya na airĩtu aya na ciana cia ngenge moko maya ndamambararia bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya roho wothe wĩhithĩte roho wothe wa ungumania roho wothe wa ũiti wa thakame roho wothe wa kĩmĩhu roho wothe wa kũragana thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya nĩ twaũharagania nĩ twaũkĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru roho wothe wa ũhoi wa mĩhianano twambararia bendera ya Jesu witũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na twoiga ithuĩ nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu tũtikũinamĩrĩra ngai cia ũndũire tũtikũinamĩrĩra ngai iria cianainamĩrĩrwo nĩ andũ tũkũinamĩrĩra Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno bũrũri wa Kenya wĩ moko-inĩ maku twetia thayũ na gĩkeno bũrũri-inĩ ũyũ twetie tũhotanĩre bũrũri-inĩ ũyũ ririkana athuri a bũrũri ũyũ ririkana atumia a bũrũri ũyũ ririkana anake na airĩtu na ciana cia ngenge nĩo twanengera na moko-inĩ maku twakwĩra ũtũririkane na ũtũhotanĩre we Ngai ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi we Ngai ũiyũirwo nĩ ũhotani we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga kona inya ciothe mwathani iria cirigĩire bũrũri ũyũ ndeti araika kũrangĩra araika kũikaria ũgonoraguo rindũrĩ wĩra ũkũruta bũrũri-inĩ ũyũ ũhoi wa mĩhianano ndũkũgĩa na hinya bũrũri-inĩ ũyũ twĩ guoko-inĩ gwaku Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ũhotani nĩ waku na ũnene nĩ waku ingĩra kuma kũrĩ ũrĩa mũnene nginya ũrĩa mũnyinyi hona arĩa gatagatĩ-inĩ maingĩrĩre nĩ tondũ wĩ Ngai ũharaganie meciria na mĩkĩre ya ndaimono na mecirĩrie mandũ arĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ makoragwo meharĩirie gwĩka ũru makoragwo meharĩirie kũgera ngero makoragwo meharĩirie kũnina na kũharagania arĩa meyendete arĩa matongoragio nĩ roho wa mwĩtĩo Ngai wakwa mwathani wakwa tondũ ũtũũraga muoyo hinya waku ũnene waku reke wonekane thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ Ngai rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno bũrũri wa Kenya wĩ moko-inĩ maku mũkenya wothe wĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na arĩa moimagarĩte Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ magathiĩ mabũrũri ma nanja ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa
ũrĩa wĩ igũrũ mũno harũrũkia hinya na ũnene waku ũitĩre bũrũri ũyũ Ngai Jehova thamaka bũrũri-inĩ ũyũ wĩgocithie naguo nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha reke kĩgongona gĩa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ gĩtoranie na kĩhotane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ti thakame ya mbũri kana ng'ombe ona ti ndirahũgĩ kana magongona no nĩ igongona itheru rĩrĩa rĩrarutĩkire mũthenya barigici kwa mbarĩ ya Jusufu kũgurara kũroneka mũno thakame ĩraitĩka mũno kĩeha kĩragĩa kuo Jerusalemu no ũtoranie ũronekana hinya waku ũronekana rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wa igũrũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũnene wa nene ndanengerana bũrũri moko-inĩ maku ririkana thamaki arĩa ũtũhete ririkana atongoria arĩa ũtũhete twamatherie meciria mao na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno twamaneana moko-inĩ maku ũmatungate na ũmeke wega arĩa othe marĩ wabici-inĩ arĩa othe merĩgĩrĩire kũingĩra mawabici Jehova othe nĩ andũ aku na me moko-inĩ maku nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ roho wothe ũngĩhitha roho wothe wa ungumania roho wothe wĩriragĩria gwĩka ũũru tũtigithũkanie naguo bũrũri-inĩ ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru twambararia moko maitũ na igũrũ nĩ tondũ nĩ wĩkĩrĩte moko maya makwa hinya ndamambararia na igũrũ ndĩmaroretie na kũrĩ ngĩthaithanĩrĩra Akenya aitũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja ona arĩa marĩ mabũrũri matiganĩte ndamaitha guoko-inĩ gwaku rĩithia thuri aya mwanani rĩithia atumia aya Ngai rũthĩrĩria wone ũrĩa mũndũ agĩaga na gũtangĩka rĩrĩa athiĩte na imagarĩte agakorwo arĩ bũrũri-inĩ wa ũgeni atumia aya me moko-inĩ maku athuri aya me moko-inĩ maku anake aya me moko-inĩ maku airĩtu na ciana nyinyi ci moko-inĩ maku Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ arĩa manyitĩtwo mĩgwate nĩ maroho marĩa manamakaga mabũrũri-inĩ macio marĩa makoretwo me thĩinĩ wamo ndamohora ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ indo cia andũ arĩa itikũhurunjũka hinya wao ndũkwanangwo nĩ ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ wega Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru aya ndamambararĩria moko makwa na igũrũ ndamambararia na kũrĩ we Jehova marĩ mabũrũri-inĩ ma ũgeni o harĩa mũndũ aikarĩte o harĩa mũndũ arũgamĩte o harĩa mũndũ arĩ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ ndarekereria hinya wa roho mũtheru thĩna ũrĩa wĩ thĩinĩ wa ngoro cia andũ aya mĩnyamaro ĩrĩa marĩ nayo manyamarũre nĩ tondũ wĩ Ngai manyamarũre nĩ tondũ wĩ hinya reke meciria mao matikagwatwo mĩgwate reke ngoro ciao icanjamũke mahe roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo mataũrĩre kiugo gĩaku arĩ we mataũrĩre kiugo gĩaku arĩ we kũgerera roho-inĩ waku mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma ũgeni marwarĩte ndaria kũhona mohetwo nĩ mĩrimũ ndaria kũhona mohetwo nĩ mathirĩ ma mabũrũri ndamohorithia ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arĩa marĩ ũgwati-inĩ mahatũre arĩa marĩ mĩtino-inĩ mahotanĩre arĩa marĩ ruo-inĩ maiguĩrĩre tha ũmanyite guoko arĩ we ithe ndĩratwĩrire maitho maku nĩ kũrũra marorũra magĩcaria mũndũ megũteithia tũteithĩrie andũ aitũ arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja mabũrũri matiganĩte gũtiramakania mũndũ bũrũri-inĩ ũrĩa arĩ nothe ndamaiga moko-inĩ maku ngĩkwĩra mahotanĩre Jehova maririkane Ngai arĩa matarĩ maratathi Jehova ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ nĩ twakũnengerana nĩ twamanengerana moko-inĩ maku twakwĩra mahotanĩre tondũ nĩ ũrĩ tha reke maheo marũa marĩa mamagĩrĩire reke maheo document iria imagĩrĩire nĩgetha matige gũikara na guoya ona matige gũikara na wasiwasi rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra tondũ nĩ ũkũhotanĩra athuri aya nĩ ũkũhotanĩra atumia aya nĩ ũkũhotanĩra anake aya na airĩtu aya ciana cia ngenge no ũgũcihotanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo arĩa bũrũri ũyũ makomete mathibitarĩ-inĩ marĩ mabũrũri ma nanja ona marwarĩte marĩ mĩciĩ-inĩ ndaria kũhona na hinya waku wonekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tigithũkania andũ aya na mĩtugo ya ndũire ĩrĩa mathire magĩkora andũ a bũrũri ũcio magĩka mahoya Ngai nyeni nĩ ũmeheragĩra metukania na mĩkĩre ya maũndũ mabũrũri-inĩ macio mathiĩte nĩ ũmeheragĩra tondũ nĩkĩo gĩatũmire ũrakario nĩ Isiraeli tondũ
tondũ rĩrĩa mathire bũrũri wa ũgeni nĩ manyitithanirie na ngai cia bũrũri ũcio. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu, we mũthamaki wa thamaki, we wĩ igũrũ mũno, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe. Nĩ ndakũnenehia Ngai wa muoyo, nĩ ndakũgoca, we ũhotanaga, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo. Nĩ ndagũthaitha nĩ tondũ wa andũ aya, maririkane no matũranĩrie, mahotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩna. Ĩkĩra hinya ngoro-inĩ ciao, ĩkĩra ũũgĩ meciria-inĩ mao, rũrĩmĩ-inĩ rwa wathĩrĩria anointing, mahebeba na gwĩtĩkĩrĩka, makiumagara na makĩhũndũka, marĩithagie na ũkamamenyagĩrĩra, na ũkamekĩraga hinya Mwathani. Ithuothe tũraiga moko-inĩ maku Ngai, tũgĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ndakwambararia nĩ tondũ wĩ mũtheru, ndakũhoya nĩ tondũ nĩ ũiguaga, ona nĩ ũcokagia mahoya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ wega nĩ tondũ wa wĩra ũyũ Ngai, wĩra ũyũ nĩwe ũtũnengerete, tũteithie kũũruta, na arĩa maiguaga ruo nĩ wĩra ũrĩa ũneanĩte Mwathani, tũtigithũkanie nao Jehova. Arĩa metugaga ariũ na arĩa ithe witũ, tũtigithũkanie nao Jehova, nĩgetha tũrũgamie wĩra ũyũ waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twanengera na ndungata na ngombo ya wĩra waku Reverend Rachel Wangari, twamũiga thakame-inĩ ya Jesu Kristo arĩ kũrĩ erĩ, o hamwe na arĩa menao, twamũneana moko-inĩ maku. Mũrĩithie mũtungate na mũmenyerere. Thayũ nĩ waku na gĩkeno nĩ gĩaku, hinya nĩ waku na ũhotani nĩ waku. Maũndũ mothe mekĩkaga nĩwe, nĩwe ũhotanaga mbara, nĩwe ũteithagia arĩa marĩ na thĩna, nĩwe ũrũagĩrĩra arĩa makũbatarĩte, nĩwe wĩkĩraga hinya arĩa mahinyarĩte, arĩa nyamarĩku nĩ ũmanyamarũraga, no weka maũndũ manene. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tweiga harĩwe Mwathani, tũgĩkwĩra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũririkane rũcinĩ rũrũ, tũririkane Mwathani aya marĩ ngari-inĩ, aya marĩ nyũmba-inĩ ciao, aya marĩ restaurant-inĩ makĩrĩa na makĩnyua, aya marĩ matũũra matiganĩte, marĩ bũrũri-inĩ ũyũ tũrĩ na mabũrũri ma nanja, othe ndamaiga moko-inĩ maku. O harĩa mũndũ arathikĩrĩria rĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa hau arĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa hau aikarĩte, na kũngĩkinyanĩra kũrĩ na roho mũũru thĩinĩ wa ĩria ĩrĩa andũ aku marĩ, ndamatigithũkania na roho ũcio mũũru, ndamatigithũkania na roho wa ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Gũthera nĩwe Mwathani, ũhotani nĩ waku Ngai, kũgocwo nĩ gwaku Jehova Jire. Kũndũ gũtarĩ njĩra nĩ ũtumaga njĩra, wetwo Jire njĩra nĩ cionekaga, kũndũ gũtarĩ kĩndũ gũkagĩa kĩndũ. Aya marĩ njangwani magwĩta Jire, reke rĩtwa rĩrĩ rĩhotane, na kũrĩa gũtarĩ kĩndũ kũgĩe kĩndũ. Arĩa matarĩ mawĩra mahe mawĩra, arĩa manyarirĩtwo Ngai kĩgongona kĩama, we nĩwe ũkũmanyamarũra. Arĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ mohetwo cero cia mabũrũri ma nanja, Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo na nĩ a bũrũri witũ wa Kenya, bũrũri ũyũ wothe na thĩna yothe Mwathani, arĩa marĩ cero tigithĩirie kũmũhotanĩra, ndwatigithĩirie kũreka arote na one cioneki, ona ũkĩmuongerera roho wa ũtaũri wa iroto. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Kwao mũciĩ nĩ kũrota arotaga, no aikio korokoro-inĩ kũrĩ andũ ataũrĩire iroto, ũguo kũrĩ hinya wonekanaga thĩinĩ wa thero-inĩ ciothe. Ndaria kĩrathimo Mwathani kũrĩ andũ arĩa othe mohetwo. Ngai wakwa Mwathani wakwa maririkane no matoranĩrie, maririkane nĩ tondũ wa mĩciĩ ĩrĩa matigĩte, maririkane nĩ tondũ wa athuri na atumia arĩa matigĩte, ona ciana cia ngenge iria matigĩte, mahotanĩre Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. We wahotanĩire Jusufu, we wanahotanĩra Paulo arĩ korokoro, we wanahotanĩra Petero arĩ korokoro-inĩ thĩinĩ, mahotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Marũĩrĩre Jehova, ona arĩa metereire Jehova, ndũkareke magĩe na guoya, ndũkareke magĩe na gũthangania, me guoko-inĩ gwaku Ngai wa igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogacĩra, rĩtwa rĩaku rĩrobarario mũno, ona njera-inĩ icio Mwathani, ona cioho-inĩ icio me thĩinĩ wacio, ona cioho-inĩ icio metereire, me guoko-inĩ gwaku Ngai. We nĩ ũrũaga mbara na njĩra ĩrĩa ũtangĩhota kũmenyeka, ũrĩa ũkorwo mbara yaku ĩtariĩ. Wĩ Ngai wĩkaga maũndũ ma kũgegania. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, mũthamaki wa thamaki, mũnene wa nene, we ũgocagwo matu-inĩ na gũkũ thĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno ngĩkwĩra korwo wĩ Ngai witũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ũtwarana na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe.
mothe maria twakuhoya maria twagwitia ni twetereire kuona hinya na utorania waku twi guoko-ini gwaku ni tondu ni uritha twi guoko-ini gwaku ni tondu ni uhotanaga wi Ngai hamwe na ithuĩ wi Ngai hamwe na ithuĩ ni twagutũũria ni twakunenehia ni twakwambararia Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno twagwĩte ni tũkũhingũka maitho twagwĩte ni tũgũkuũka Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twagwĩte ni tũkũgĩa na ũũgĩ kũgerera roho-inĩ waku mũtheru twĩ moko-inĩ maku tũgĩkwĩra nĩ thengio igũrũ rĩa maũndũ mothe Mwathani wega waku reke ũtũigane kiugo gĩaku reke gĩtũigane ũtorania waku reke ũtũigane wewe mũthamaki wa thamaki wewe Ngai ũiyũirwo nĩ tha wewe Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi ririkana kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV ririkana kĩgongona gĩa Theophilus Church ririkana makanitha maku marĩa mothe ũkuĩrĩire na wĩitĩire thakame marĩa mothe ũkuĩrĩire mũtharaba-inĩ we nĩwe mũthuri wa kanitha we nĩwe kĩongo gĩa kanitha nĩndagũtũũgĩria nĩndakũnenehia nĩndakwambararia nĩ wega Ngai twaiga moko-inĩ maku tũgĩkwĩra nĩ thengio iyũkia ngumo na woci Mwathani na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Thank you. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.